Nĩ mũrũrũngano wa kĩeha andũ a nyũmba ya Eunice Nzula hamwe na aikari itũra rĩa Tala magĩkũmithia gĩkuũ kĩa Nzula ũrĩa ũrahurũkire agĩthamio Ruai Family Hospital agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kangundo level 4 akĩheo mwana thutha wa kura kwa ihinda rĩa mathaa matatũ. Ruben Gay ũrĩa nĩ mũthuri wa Mũtigairĩ augĩte gĩkuũ kĩa Nzula nĩ kĩngĩragirĩrĩirio korwo thibitarĩ ũyũ ũretĩkĩrire ihoya rĩake rĩa gũtwara mũtumia wake thibitarĩ wa mũingĩ thutha wake kwanjia kura mũno. Hawana ambulance hapa. Ikabidi nikapigia mzee mwingine rafiki yangu. Nikamuita nikamwambia mama anakufa njoo. Ndio huyo mzee ndiye huyo. Huyu mzee akakuja. Funga hii hospitali na haki yetu ipatikane. Funga na ufute na madaktari washikwe. No kũringana na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri wayo Peter Okoth maugĩte Nzula ndangĩrathamĩirio thibitarĩ-inĩ ũngĩ akiuraga ũguo. Oho Okoth augĩte ndagĩtarĩ arĩa mararĩ na Mũtigairĩ marageririe ũrĩa mangĩrahotire kũhonokia muoyo wa Nzula. So when the doctor felt that they're now interfering with whatever was doing here, to actually push them aside and ask them politely to now step aside and let them try and deal with the emergency. Because again, if you're there dealing with the emergency and people are shouting all over and causing panic again, you understand. That's a relative. You really, at the sign of blood and all, they probably could have overreacted at that time. So, Munini wa gavana wa Machakos Engineer Francis Maliti na mũmbunge Stephen Mule nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga ũthuthuria wa naihenya ũbatiĩ kwambĩkwo kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ. Rĩu riboti ĩno nĩ yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Tala na ũthuthuria ũkambĩkwo kũringana na andũ a nyũmba na arata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wanja.